Rĩu ndeto nĩirĩkĩtie kumbũka atĩ pasta wĩ ngumo mũno Pastor Ezekiel kana na rĩtwa rĩngĩ Pastor Ezekiel Odero nĩarĩkĩtie gũikio ngono na Pastor Ezekiel wa kanitha wa New Life Prayer Center and Church akorwo agĩikio ngono following alleged deaths in his church kũrĩa mwena wa Mavueni in Kilifi, na maabitha a borithi magĩthiĩ ona mbere gũthuthuria the Kilifi cult. Nĩtũrakorirwo tũkĩona Pastor Paul Mackenzie ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ is being thoroughly investigated hamwe na kanitha wake, kũrĩa mĩĩrĩ over 90 have been discovered, na maabitha a DCI no marathiĩ ona mbere gũkorwo maki-exhume more bodies na gũcũngĩrĩria o gũkorwo magĩka an even extensive and broader investigation ĩgiĩ Kilifi cult, na nĩguo Pastor Ezekiel onake akorwo agĩikio ngono nĩ maabitha a borithi magĩthiĩ ona mbere gũthuthuria the deaths in churches kanitha-inĩ ũyũ wa Pastor Mackenzie, na oho makĩenda gũthuthuria kana nĩma there have been deaths even in Pastor Ezekiel's church, na koguo Pastor Ezekiel nĩkĩo agĩkorwo agĩikio ngono. Na ndeto ici ciakorwo ikĩrekererio nĩ Citizen TV ona nginya Nation. Citizen TV makiumbũra atĩ breaking televangelist Ezekiel Odero of New Life Prayer Center and Church arrested over alleged deaths in his church at Mavueni in Kilifi. Regional Commissioner Rhoda Onyancha says. Na makorwo magĩshare nginya mbica cia Pastor Ezekiel as he was being escorted by police, kuonania atĩ nĩma he has been arrested amid probe into Kilifi cult. Ũthuthuria o ũgĩthiĩ ona mbere, na ona nginya Nation onao makiumbũra atĩ police arrest controversial televangelist Pastor Ezekiel Odero, na koguo Pastor Ezekiel nĩarĩkĩtie gũikio ngono nĩ maabitha a borithi magĩthiĩ na mbere gũkorwo magĩthuthuria alleged deaths in his church and also the Kilifi cult. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.